ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithu muthenya umwe ngwiraga ni turi muigura muigua iria twaragia twaikiria Jega wa Kung'o kauga according to Irongo Nyakera's narrative he unfolds the need to properly restructure our institutional quality, their management. It is also seems that agriculture, mostly tea sector, has not been a priority despite it being the uti wa mgongo of our economy. But the president has also done well so far to restore the sanity. Ngatho nyingi muno kuma kuria kwa bari ya kihara twacokia ngatho kibaya ona Kagombe a contribute muno aroiga atiriri fairness ya mathogora njengari no nginya twitikirie technology na mechanization hari horo wa gutua niki watua chai na macini ri wambe uhonokie murimi then industry no njengari hari kugwetaga ni gucoka stabilize yari ke stabilize ri maundu ma mangiri ni mekuiga riu twakiona mana meciria mandu na ndoiki muno ona Dr. Kavata ni atwandikira aratuhe horo igi ati macini njega can do 240 kilos per day. 240 kilos Well, mutui no atuire kilo 40 koguo with shilingi ithano ri ona tumira ithano hari gutwithia nona no atigirwo mbeca iria ugutugweta riu thaici tutanathie kuri chairman thiko ici ni thiko ici 12 ri muragurirwo nake riu 21 turagurwo na 21 shillings 21 weheria fataraitha iko ka 1950 na kwa tukate murakombithagio kia hinya fertilizer ni kombagwo ni tukombithagio tutinagio kahora physically ati ona riria nginya cai utarabatara no itinagio throughout the year twakinya mwisho hende ya bonus ri magatinia balance yothe iri etigarite kana magagucokeria mbeca ciaku akorwo ni overpaid kuringana na mihuko iria waiyurĩtie obaidwo na mundu akiuga woi ndutige kumatetera na tagwitu othe ni Uganda ucio ungi nake akauga atui ucio ungi akauga waihura atui aingi muimite Uganda. Then hello, the lady didn't mention about the bonus, although it is not much. Ni nyingi ala andu marauga ni atui ni akuma Uganda chairman ni ngatho gwiciria ndarito na njega gwenda muthenya mumoke tuthie macani ni ndimone gutua macani no utwashire tukaru muone na murori tugatua mathaa merika tumuthenya mugima tuyoke tuthime tuone kilo icio ni cigana koguo ngeri horo wa nginya wa gutua ni undu ndiramenya balance I'm an economist moiga atiriri thina wa mbere twinaguo haha ni umwe tondu mbeca ciambire ciarirwo na kuria ri ni mikore of through the system ri tubea turacoka no nginya mwanjie kuru turarwa ni undu wa wagi handu hariku na njuge twathie twathondeka mohoro wa pricing na system icio twani no korwo ciothe kuthina wa system mbeca ni kwambata iguru koguo na twacoka haha twika ati ohoro wa machine ule twagire gwika ni undu umwe machine no ciuke na machine cioka ri kire igwika ona cai watuo ni ukuagwo na gikabu gatwarwo buying center. My mom ena miaka almost 8 or 9 years ndagikuga gikabu atwareki kuwa na machine yoka ri ana kesho no mekuwa machine cio matue macani mayoke moimene meke atia mama twale ginya kuria kila muko agree no balancing ya trade off regi no ciuke down na pricing ira mugika not to have conservative like 5 shillings oguo wali diusire ni ukumwale mbeca ciganona na kenegetha riu nake atia no mundu cio kumira tene nawe tondu wina mbia ri ni ukuiga ng'ombe ya grade ko ng'ombe no wende kamu he tharo ni ndiguthi mugunda uhande kwina mikorofia iku koguo ri mundu wagia mbeca ri mbeca cio ndathi ya kuiga ni egukwaya kanyumba koguo mabundire mewika atia koguo agire kuona in totality the efficiency of the economy mbeca ici ingioneka maundu maingi ni meguthi makiongererekaga na anake itu mone undu maila mangika tondu mbeca ciku no utari na mbeca andu ni makomeki koguo mbeca cia kinya mawira mangi ni mekugenerate kuma hau okoni ndi murimi wa macani kwanja waka nyumba hau ungine kuiga mukawa ungine ngombe cia grade mikorofia ndaiga tureka kindu twenda tuke diversification tukie na mikorofia kahandwo ugakoragwo na ngombe yo ugakorwo wina nguku ku urimi wagire korwo in totality ta njira ya kuhura poverty kana okia kuhurana na okia koguo stakeholders matikamake
maundu maya mothe gutiri mundu eguthi kundu kira tuwika no mecenjeria ya maundu na tweke maundu tuingi na efficient ikabu kiu ni kinogagie mundu muno na ringi ona ni conokaga mugongo ikigi mugongo koguo ri ona mangi ona kindu gira maikaraga uguo ta mugara na ikagirwo ha kiria kiara ni gitwikaga kia green ha tugatuga ithaa ri ukona rikaga atikire itanathie mbere kejokie kiuria kigi gia kiria uhoro wa mini bonus resolution cimikitwo na ni tura follow up koguo twina mwihoko very soon we have issued that directive to expect in coming week probably or end of the week benjo ni kwaje wikate kabu kwa mo mahetu no twelite budi tamegete resolution no nginya matwire to mbeca cia ore ndo wikate no delito ihora ni gwala kwira undu mu wewe ndiria ni uneago mbeca ciaku mundu akitindi mbeca uri go maretia ni cia kuma July nginya December mwaka muthiru wa covid 2020 wa covid mbeca icio ayo kwa kaigwa ni cio kwa kombero ni ngiri fedha ni gukorwo wa ngiri fedha ndiki kiragiria na ndi tukwaria na arimi ngumuria kiuria kimwe ndi kiragiria warihwo handu hakurihwo mini bonus ri mbeca ingi watigira ni kuringana na policy ya gutikitwo rike ukoncepto ri tondu tukwaria na arimi tuitweke stakeholder opinion naki tukwera tukorwo mangite kira twagire kuona bonus maita maigana ici amieri itandatu ri mweri-ini wa gatatu makane ucio icio ikamba makaria mbeca icio economy nĩ gĩcenjia gũthiũrũrũka handũ ha kũiga thĩinĩ wa bengi ucoke ũkomberwo na mbeca cia goro nĩ gũkorwo wa green feather naguo mweri wa kuma January nginya June rĩ mweri wa kenda rĩ nacio mageka atĩa why are we keeping money cia andũ ũhoke makombere mbeca icio andũ marakomberwo nĩ green feather nĩ mbeca citũ na mũkayo na kĩguo nĩ ũndũ wĩkĩa ona tweka maũndũ ma mothe ma ũrĩmi angikorwo murimi eguthi na mbere gukomba mbeca cia goro ndui handu ra na twagire tuthomithanie muno tuthomithie nginya arimi itu uhoro wa personal finance uhoro wa gukomba mbeca tondu gwe scenario mwe ni ngomba mbeca uguthie bengi imwe kana ndikwenda gweta kana gwete mundu uguthie ukombe ciringi 100 rimwe wambi ore ngomarego kuthi wakomba 100 rimwe ukuma kura ciringi 67 kendo 75 you example 25 ciarengwo kuu thiini na coko ongerwo interest ringi tuge 20 ama 25% igwo koguo kare haici ici ciaku ni ciarengwo at the end of the day behe joka ciria cia goro makiri na ngwenda kuhe muhano umwe oro wa green feather mbeca icio ni citu na ona na thimu yaku tumagirwo message mame ya bona thie karehwo next week ri kana wiki igiri igoka murimo tondu mena information thiini ri ugaje gutumirwo message wage ndumagirwo ugerwo ri green feather behe kuona woe against mini bonus uroya 2 weeks tari ona metarire mbeca ura tumirwo message wi ugathi ukahinya ugatumirwo be ona ndoi formula ihuria mbeca ici cia tumwo ri ukarihio 12 kana 15% and it's a matter of 2 weeks ko give me in terms of a percentage per annual e wala die ka 2000% ka niki ukikama da bagu wega tondu no wale matho meka tikiri riu policy ira twenda ku adopt as a board mbeca nĩ nyingĩ mũno nginya mabũrũri manja na kũrĩa kũngĩ we need to have a fund green feather no nginya igarũrwo na ĩrĩ brando green feather ndĩtuĩka nĩ ya directors waya ne toithu ne ya itu ni subsidiary itu to mbeca nĩ citũ moire makĩiga kũ oro shareholding is another thing no tole ko dimension there's another scandal it's another scandal yeah koguo le tole gani atiriri nyamuno ikoto ko ya arimi green feather no na to gucenjeria tole to ando mbeciria nginya arimi maramigua makamakari tukugia handu marehaga 2% ya o cia kurindirwo mera arutia wira meko it can even be 1% okodo ti na mbeca cia kuigana we can ask even government or even look for money outside there is money available na kuria jaci at 2% na tuto ya kwa atia koguo no ko ni uri kombagirwo mbeca handu aici uroka igoka almost 100% interest ri utange mahe mbeca iria cicitu no twathi sovia ya mini bonus ndi wikate koguo tungithondeka nyamwe tumiri buladi ni tugococete mathina macio makiri ekiuria wanjuri ke ngutho ke ona je malane marari tugwikate part of the problem ni cia gwetwo na solution ya twina cio no kila kina mbele muno ni kwamba go ensure that the system is not corrupt kuma mugunda guthi all the way koguo ra mbele tweka tha ici ni ku ensure andu aria mekuma gikomena ukora thina wagu tondu ino ni nyamu itu inyititwo ukorwo cio wambeheria staff acio makorwo tukumeheria ala mario ala mekate to audit the system
tuone mahithira bara mamekuo to propose structure igiri guko si transparent throughout tukone horo auction tro horo wa marketing na njira yagirire auction. I think there is a problem which needs to be fixed. All the proposals are open. The moment we get those problems out of the way, tuyoke to deal no horo wa cost. Cost is an important factor. Na no wala cost ino ya mutu iderari horo wa thina wa macani ma turari horo wa cost igi thina wa system. Ungeruta rukuma ya murimi ya gutua wambate uingire ginya factory yothe ngui cio na iracira macani. There are technologies which are there cingibani kire utegutinda na mukihũthĩra mĩtĩ na maũndũ macio mothe. If we reduce the cost through the system na bei ithi igũrũ tũgĩe na reserve, we must say that our tea has a certain value which is a reserve value so that tutikaheana indo ki gwenda gũkorwo mwende ritũ macani maitũ matikara Mombatha mũkamathiĩte nĩ tũraria ũhoro wa quality, but the quality is just a small value in the package kana thĩinĩ wa kĩrĩa ũhoro wa quality tiguo thĩna mũno tondũ macani maitũ nĩmo marĩa quality ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa kĩ koguo tũngĩcotithania na ũcio tũkorwo tweka atĩ ũhoro ũcio niĩ ndirona kĩrĩa gĩkorwo kĩna thĩna na andũ aya marakama ng'ombe itũ tondũ kwĩna a lot of privilege okorwo nĩ ũhoro wa procurement macio okorwo nĩ mabataraitha okorwo nĩ ma indo iria iragũrwo ũhoro ũrakua nginya macani itũ magĩkuo. Why would you use a lorry twĩna SGR? Koguo no mũthamie nginya mabroira maya nĩ maboira kana nĩ mabroira tekinoronjĩ no ĩgũcenjio na ĩke atĩa na nĩkĩo waigua wagweta haha nginya ũngĩthiĩ Wuhan na China na kũrĩa kũngĩ ya tekinoronjĩ which are already working macina ĩtokũmithia tu no kũmithia tene kũmithagio na nĩ ũiro ona ende bahũthagĩra nginya ndithũrũ ĩgacinwo ĩgeka atĩ kahũra mwaki ũcio wa ũrugarĩ. So tekinoronjĩ ciĩkuo na no cihũthĩke na tũngĩhora mũrĩmi ng'ombe ĩno ya mũrĩmi ĩtige gũkamwo na kĩnaki maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere. Nderi tũngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ andũ acio mararegera wabici ona matiromĩra marute press conference koguo mehithĩte nakũ na rĩngĩ ũgathiĩ woria mũndũ statement yakwĩra statement ĩno ti yakwa niĩ ndathire rita koguo reke marehe magoti-inĩ acio maroka na tũrerire staff na tũraririe na staff amwe kũu arĩa matirĩ macani acio nene ndĩramũragia ciũria magaikaria hau ngamamoria ciũria mũndũ akanjĩra nginya macani nda no nĩ ũrona nĩ iganĩra nĩ aratua nĩ gwake macoka makaingĩrĩra haro cia boats ndwagĩrĩire gũtinda ũkĩrũĩrĩra haro ya mũndũ nĩ ya megũikarĩra kũrĩa igũrũ ndwagĩrĩire kũrora ũhoro wa wĩ rĩu maroka makanja ũhoro wa kũti wenda ngamoria we wathomeire oro ũcukũ we wathomeire ũhoro wa mathabu maitũ nĩ ũngĩranjokeria ciũria ciaki koguo nĩ matuĩkĩte party ya interest na tondũ tũrahũrania na system ya kwĩheria ũhoro wa system ya gũthurani rĩu nĩ marigĩtwo ũrĩa megwĩka na andũ acio na nĩ ngũmoria tondũ nĩ njũĩ nĩ maratuona thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno ndĩmere okorwo acio athuri nĩ awa nĩ ta baba itũ tũmorie tũmere maige indo cia mbara thĩ metĩkĩre mũrume na mere arĩmi harĩa tũkinyĩte iria twĩ nacio nĩ citũiganĩte rekei andũ muohore rũrĩrĩ rũthiĩ na mbere nĩgetha arĩmi na mothe kĩrĩa gĩa gwĩka atĩ kũrĩa kateo nĩ igũkirio nĩ system process iria tũkwambĩrĩria aruti a wĩra arĩa megwĩtĩkĩra gũkombanĩtwo gũthiĩ nao na tũrera aruti a wĩra acio angĩ tũkamera gũtirĩ mũndũ tũraingata tondũ o matirĩ na thĩna metĩkĩre kũruta wĩra twaruta wĩra mĩcara yao ĩho matige na mbara iria itemakoni na twĩna marĩu haro igũcoka na kũrĩa magoti-inĩ na twĩna mwĩhoko nĩ tũkũmanĩra nacio tondũ twĩna ciara 12 na nĩ tũkũhota gũthiĩ nĩgetha tũhote kũithindũra cases icio na tũnine mbara ĩno once and for all. Twĩna mwĩhoko Ngai arĩ mbere nĩ tũgũtoria na tũhote mũrĩmi agĩe kanyamũ na tũnini ũkĩa tondũ mbara ĩno nĩ ya kũnina ũkĩa andũ magĩe na maica mega rĩu arĩa matiĩkuoya thikabu makaiga mateithia tekinoronjĩ ciũkĩte to improve quality of life tũhote gũthomithia ciana citũ taguo tũthomete na macani tũrathimwo na tũgĩe na Ngai atũrathime na maũndũ marĩa tũgũthiĩ namo na mbere. Atĩrĩrĩ Irũngũ mwĩhoko nĩ tondũ mbara gũtirĩ ndonire handũ gũtuĩkĩte president enda mathabu macio magĩkwo audit mwĩhoko wa rũciũ harĩ mũrĩmi wa macani na tauga no tondũ kwĩna andũ marauga nĩ tũkamũrehera minimum guarantee ngakĩ no rĩu harĩ mũrĩmi wa macani tũkuga rĩu haha ũkombo nĩ wathira na nacio marauga minimum guarantee timerĩte ndũkĩna ĩyo nĩ committee itũ nĩ yagĩrĩirwo kwĩna ithurano kwĩna minimum guarantee ndĩgũkata minimum guarantee no he kĩndũ gĩgũka nĩ tũramĩta price stabilization fund nĩ ya kũrora mũrĩmi ahũthĩrĩte mbeca cigana nĩguo akinyie macani make
kũrĩa itinga na arĩhwo mbeca cigana rĩu iria inyihĩire hau profit yake iyo deficit iyo ri toko rimwe mbeca cigakorwo ati global market ĩthĩ mũno ri mbeca icio nĩcio tũkuona nĩ cigana reke twacumwo atĩ mũrĩmi nĩguo athondeke mbeca rĩ iko nĩ ciringi 50 harĩ kiro no nĩ kwarema nĩ ciacoka cioka ciringi 35 40 hau niho mũrĩũkaga mũgate hau niho tũrĩũkaga tukona mũrĩmi ũyũ nĩ atigie ciringi 15 akinyie harĩa production cost yake ri ndagathiĩ hathara nĩguo ndagathiĩ hathara nĩ mbeca cigana cingĩoneka no tũmongerere ciringi 15 kana 5 kana 10 kũringana na kĩgĩna kĩrĩa tayari gĩ thĩinĩ wa fund ĩyo na fund ĩyo tũramĩthondeka kũrora 50% ya levy ĩrĩa 1% iraheana ĩrĩrengagwo macani mothe koguo nĩ kuga nĩ ciringi mirioni 700 mwaka cirĩthiaga thĩinĩ wa fund ĩyo and then mbeca iria tũrenda kwĩra treasury ĩtũheta seed tũkĩambĩrĩria seed capital na tondũ tugaga mũrĩmi wa macani no ũtarĩ waheo mbeca kahũa nĩ maheirwo icia cia Starbucks kũrĩa cia igwa nĩ matũraga maheaga mbembe matũraga maheaga miradi yo nĩ CS Munyana toko nĩ arathikĩrĩria kũheo kabirioni angaike ngamahetwo twĩrĩ bilioni mahetwo no ndigũkĩanĩrĩra andũ a nyama matũra mahetwo ona nĩtũronire maheirwo nginya kĩganda kĩerũ na nona rĩu ta iganda ciothe cia arĩmi ciakagwo nĩ arĩmi gũtirĩ kĩndũ kĩa arĩmi a macani gĩkoragwo kiumĩte gwĩ thirikari koguo nĩguo tũrauga rĩu fund ĩno tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo mbeca nĩ thirikari na akorwo nĩ mbeca cia ĩrĩa tũreta replanting ya gũcenjia macani kuma macani marĩa makũrũ tondũ macani ma mbere mahandagwo 1957 koguo tayari nĩ makĩrĩtie mĩaka ĩrĩa 50 macani magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ so clones ici njerũ rĩ nĩcio ciambĩrĩirie gũka na gũthondeka macani igakũra narua kana igakorwo ikĩruta kiro nyingaingĩ no nona no nginya tu address thĩ no tũrauga atĩ twĩna macani maingĩ ndũngĩambĩrĩria kuongerera macani maingĩ ũtarĩ na thoko koguo tũngĩgĩa thoko ingĩ rĩ nĩrĩo rĩu nginya clones ici tũngĩkorwo tũgĩci encourage no reke niĩ njuge ũguo chairman arauga kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na arĩmi a macani matigatue macani actually nĩ tũrorete mathabu nĩ mekĩtwo research nĩ ĩkĩtwo ĩka ya macani ĩroretwo wega yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkũhe ciringi 180 ta mũrĩmi ũrutĩte hũthĩra na harĩ mwaka kana harĩ mwaka he mwaka ĩka ya nyanya na nĩyo next ĩngĩkũhe ciringi 130 koguo macani bado nĩmo the highest mangĩkũhe mbeca iria nyingĩ biũ he ĩka he ũhũthĩri wa mũgũnda ũcio koguo nĩkĩo twĩra arĩmi aitũ matikamunye tondũ na mamunya kĩrĩa makũhanda rĩ gĩtirĩ na mbeca kũrĩ macani maũndũ marĩa mothe maranungaga thĩinĩ wa value chain ya macani nĩ mũciaman magũkorwo makĩrora na ithuĩ ta committee itũ recommendations iria tũgũkorwo tũkĩheana nĩ iria rĩu cigũkorwo cikĩruta nungo ũcio na cikĩrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa sector na arĩmi nĩ marũgamĩte na ithuĩ kahinda karaihu nĩguo nguga tũkoretwo haha kwĩ mĩaka 3 koguo matikanoge rĩu rĩrĩa tũkinyire mũico rĩu ona inegene rĩrĩa rĩingĩ rĩroka kuma kũrĩo nĩ ũhoro wa mini bonus na ciama nĩ akiuga nĩ maroria mũno mini bonus no na makiugaga ũguo rĩ ũhoro wa mini rĩ maririkane kuma mweri wa kerĩ rĩ makoretwo makĩrĩhwo ciringi 5 makĩria ciringi 21 na mbere mararĩhagwo ciringi 16 koguo ona nginya thaa ici rĩ nĩ marĩte mbeca nyingĩ makĩria kũrĩ ũrĩa marĩaga mbere koguo andũ matikarore o harĩa marona kwĩna ihĩnga marore nginya harĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ ta ũrĩa wambĩrĩirie na ĩyo ya Roma ĩrĩa tũthomeire verse ya Roma kerĩ ngĩaria ũhoro wa fertilizer model ĩno ya fertilizer model ĩyo nĩ njega mũno tondũ nĩyo ona ũngĩra mũndũ wa kahũa maheo model ta ĩyo rĩ mangĩkena mũno tondũ ĩyũkaga kahũa macani fertilizer karehwo nĩ mũrĩmi ugaga niĩ ndĩrenda fertilizer igana ũũ na kũrĩa factory mathimaga o fertilizer 50 kgs ithiaga itina 700 koguo rĩu makarora we wĩna itina cigana nĩguo ũkaheo fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire ndũheagwo makĩria tondũ nĩ mũndũ andũ aingĩ metagia fertilizer nyingĩ nĩguo yoka rĩ makendia na no marĩrengagwo koguo nĩkĩo fertilizer model ĩyo rĩ nĩ njega rĩu magakorwo makĩrengwo mweri mbeca nini
gwakinya mwisho wa mwaka rĩrĩa marĩhwo mbeca nyingĩ rĩ bataraitha ĩkekore rĩu ũrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ tukirora bataraitha iria irendagio mwaka muthiru gũtiarehirwo bataraitha mwaka ũcio ũngĩ bataraitha nĩ yarehirwo na yarehirwo na ciringi ngiri mũrĩmi arengagwo ciringi ngiri na magana kenda mwaka ũyũ marauga bataraitha ĩrĩa makũrehe tondũ ĩroka makũrĩhia mũrĩmi ciringi ngiri 300 koguo nona thogora ũcio no ingĩha mũno ya ndĩkĩheanwo ya tũhũ indigwa andũ na gũkũ maheo nginya mbegũ cia tũhũ mũrĩmi wa macani nĩ ahetwo subsidized fertilizer rita rĩa mũico mwaka wa 2016 ndarĩ aheo subsidized fertilizer rĩngĩ na nĩkĩo tũrauga mũrĩmi wa macani despite contribution ĩrĩa akoragwo nayo thĩinĩ wa economy ndakoragwo atĩ na kaũndũ nĩ foreign earner na nginya rĩu mawĩra marĩa macani mena 6.5 million dependents thĩinĩ wa value chain andũ arĩa maruta atui arĩa maruta kũrĩa auction na 6.5 million in total dependents koguo ndĩrakorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũico gũka ũhoro ũcio wa atui ta ithuĩ tũtirĩ na thĩna na atui no ũrĩa tũrauga nĩ macani rĩ nĩ ma mwene mũgũnda wako mwene mũgũnda ndarona mbeca rĩ mũtui agũkĩona nĩkĩ mũtui nĩ guarantee atĩ mbeca ciringi 12 atu ũmũthĩ nĩ akũneo ũmũthĩ arĩhwo ũyũ wa tuithia rĩ mbeca ciake rĩ akarĩhwo thutha wa mĩeri 11 no nĩ amuonera mbeca ona nĩ mwene mũgũnda nĩ agũthiĩ gũkomba nĩguo arĩhe mũtui tondũ mũtui ndareterera koguo mbeca ici ciringi 5 cirongereirwo rĩ kuma ciringi 16 nginya ciringi 21 rĩ ti mbeca atĩ mũrĩmi aronire ingĩ cirarutirwo harĩa he bonathi cirarehwo haha mbere no mathire mũrĩmi arathiĩ akĩonganagĩrĩria no mathire tondũ rĩu mbeca iria mũrĩmi akarĩhwo December rĩ November rĩ cigakorwo cikarutwo ciringi 5 mararĩhagwo mbere koguo mũtui rĩ ndagakinyire ciringi icio rĩrĩa mũrĩmi akauma akambĩrĩria kũrĩhwo ciringi 50 60 70 rĩ nake mũtui rĩ ona ithuĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkauga ongerera mũtui wakora mũrĩhaga 10 rĩ ũkĩrĩhwo 40 rĩ rĩu ũrarĩhwo 70 rĩ ndũkĩmũkinyĩrie 15 nĩguo nake akione maũndũ make makĩagĩra no gũtigatuĩke atĩ we ona ndũrĩ ũrongererwo na mũtui nĩ ambĩrĩirie gwĩtia ingĩ nĩ njũĩ atui onao nĩ marĩ kura no nĩ njugaga ũguo tondũ bata witũ nĩ gũkorwo atĩ tũrarĩrĩria arĩmi na sector tondũ mũrĩmi angĩaga mbeca nĩ akũmunya macani mau koguo niĩ nĩ gũcokia ngatho rĩngĩ nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra ta Inoro na station cianyu ciothe ciĩ gũkũ twambĩrĩirie maũndũ mothe na nginya rĩrĩa twokaga ndahũragĩrwo thimũ ngerwo ndũkaroke rũciũ atĩ nĩ gwatuĩka yaku nĩ yakanjwo no ndanegena mũno rĩ ngerwo enyewe gũkũ gwitũ we ũkatu tondũ inyuĩ mũkoragwo mũkĩrora ũrĩa Wanjikũ agũkorwo agĩteithĩka na arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maretwĩrorera mathiĩ na mbere akũgĩa kĩrĩgĩrĩro kĩu atĩ rĩu twĩna bodi njerũ he maũndũ merũ marekĩka na president nĩ augĩte within the next 1 year kamũira umĩte maũndũ ma macani na maũndũ ma kahũa nĩ agũkorwo marorete asante boitũkĩrĩkĩrĩria rũya kũkũrĩ mũrĩmi na mũno ũrĩa ũkuĩte ngoro akauga kaba ndĩmamunye mothe ndigwo gũtarĩ hande thara ũngĩenda kũmwĩra atĩa kũringana na maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩigua na mũkĩrĩ na bodi njerũ ũngĩenda kwĩra mũrĩmi atĩa ingĩenda kwĩra mũrĩmi atĩ ndagakue ngoro bara ĩno nĩ tũrũĩte na tũrũĩte tũrĩ ta arĩmi tũkanyitanĩra na arĩa maratũteithagĩrĩria kinya hau tũkinyĩte na tũtingĩkua ngoro rĩrĩa ĩroka gũthira koguo nĩkĩo tũkwĩra mũrĩmi agĩe na mwĩhoko tondũ nĩ twagĩa na chairman mwerũ na chairman ũratũ guarantee atĩ maũndũ maitũ nĩ makwagĩra ũhoro wa mini bonus nĩ aria na nĩ uga nĩ kuma na nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma mũrĩmi atete rĩrĩa werĩrwo kĩndũ nĩ wĩbangaga kũringana na mbeca icio arĩmi nĩ mareharĩirie atĩ mini bonus nĩyo marĩhaga nayo school fees na matĩ maramĩona nĩkĩo ndĩrenda kũria Mr. Ishoho ko mbeca icio no ciume mbere ya cukuru cihingũrwo term ya July nĩ gũkorwo igĩteithia mũrĩmi kũrĩhĩra ciana cukuru kũingĩria ciana form 1 nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere ũndũ ũcio ũngĩ naguo ingĩenda kuga nĩ atĩ no nyende kuongerera na njuge reforms iria tũrathiĩ na mbere reke tuone mbeca cikĩingĩra mũhuko-inĩ wa mũrĩmi
he handu tũririo kĩũrio horo wa green feather. Green feather ĩkoretwo igĩkombwo ti tondũ mũrĩmi nĩ mismanagete, no ũngĩtuĩka atĩ ũgũkũ survive na ngiri ĩmwe twatara gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ survive nacio. Koguo kĩrĩa wĩkaga nĩ gũkomba nigetha ũtũũre ũkombaga ũhote gũ survive on a day to day basis, nawe bonus yoka ũgatinio ciothe. Rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ kega ga kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mũrĩmi arĩonaga mbeca o toguo Mr. Ishoho agweta kona no tuone bonus maita merĩ mwaka, mũrĩmi no akorwo arĩ handũ hega. Tucoke tũ stabilize-rwo bei, tumenyage atĩ mbeca iria mũndũ ara expect nĩ mbeca cigana ũna. Ũndũ wa mũico ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ bodi ĩrĩa yaingĩra njerũ ona ĩrĩa ĩ ma factories reke mecirie ũhoro wa mũrĩmi tondũ marathuurirwo nĩ mũrĩmi directly. Mũrĩmi arathiĩ na arahũrwo mũno na aratwarwo mathĩna-inĩ maingĩ kinya aratigĩrĩra nĩ amũingĩria wabici. We nawe waingĩra wabici wĩcirie ũhoro wa mũrĩmi, reke maũndũ ma mũrĩmi makorwo marĩ mbere kipaumbele mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ wega. Asante wacoka ũmageithie mũno kũrĩa Cinga. Ngũmageithia. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe no chairman mere kwa heri. Tumena mwĩhoko mũnene mũno nao no kũmera tu kwa heri, mena mwĩhoko mũnene no menye ithuĩ kĩmũrĩ no tũgũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ ngatho nĩ ngwenda gũcokeria mũrĩmi ngatho ndemene tũkũruta wĩra ũrĩa mbere itũ. Nĩ twacokeria thirikari ngatho ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wa CS Munya. He has done great. He is a great man. Nĩ njamba wa rũrĩrĩ, wĩra ũrĩa arutĩte nĩ mũnene mũno na Ngai amũrathime nĩ tondũ tũtangĩkinyĩte hau akinyĩte na mbara na pressure iria ikoretwo kuo, no nĩ njũĩ nĩ arũgamĩrĩre ta mũthuri na tũmũcokerie ngatho makĩria tũtanariganĩrwo atĩ ndĩ mbara ĩkoretwo ĩkuo. Gũcokeria ngatho arĩmi na ndĩmere meyũmĩrĩrie, mũrĩmi rĩu nĩ akinyĩte kũrĩa igũrũ na nĩ ekũruta wĩra ũrĩa maramũtũmire. Njokerie ngatho ma directors na new boards. We have one of the greatest board in the history ya KTD. Nĩ andũ methuri mathomete mũno na merutĩire kũruta wĩra wa mũingĩ, na board cia factory nĩ board njega mũno na nĩ meyũmĩrĩirie na twenda kũma empower na tũ restructure maũndũ macio nĩgetha magĩe na hinya mahote kũruta wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Koguo no gũcokia ngatho na acio ma comment ũhoro mwega kinya tũrutaga wĩra na kũrĩa forest nĩ ngatho na nĩ ngũcokeria na mũnene witũ wa kũgetagwo Julius Kamau na ndamũgeithia na magĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa marakĩruta na nĩ ndore mũno ũrĩa ndorete nĩgetha tũteithie witũ ũrĩa tũraruta no ũmwe na mũico-inĩ ndageithia family citũ ciothe harĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa Kenya na arĩmi na eroreri othe nĩ ngatho mũno na tũkũ tũkĩaranagĩria. Ngwenda kũgweta he maũndũ megwĩkĩka tũgĩthiĩ na mbere na nĩ marĩ monaga thĩinĩ wa news. Maũndũ macio mothe maroka nĩgetha tũgerie kwĩshua maũndũ ma mũrĩmi nĩ mathiĩ na mbere na tũnini ũkĩa thĩinĩ wa family citũ na thĩinĩ wa community citũ. Ngai amũrathime. Ngatho nyingĩ mũno gĩthiĩ Julius mũno nĩ araruta wĩra mwega tũkĩrĩkĩria hau njamba ya wĩra. Thank you. Tuma na Irũngũ Nyakera uga nĩ iganda 54 factories 64 companies thĩinĩ wa Kenya. Iria ci mauti Kenya nĩ cigana? 35. Okay. Yeah. And then in total 69. 69. Yeah. Ngi mũno tuma na Irũngũ Nyakera Tea Stabilization Task Force na ningĩ Cecilia wa Nyanga Tea Farmers nĩ mũrĩmi thĩinĩ wa shirika na ningĩ mũikari gĩtĩ KTDA David Ishoho. Waine tũgũkorwo twĩ nawe njũĩ thĩinĩ wa Ndurumeni ũkorwo twĩ maũndũ thĩinĩ wa Ndurumeni hwainĩ ũmũthĩ tũkorwo na ithuĩ tũkĩrĩ chonjo mũno twarĩkĩrĩria kwaria cia kĩndũ gĩgwĩtwo macani rũcinĩ rũrũ. Hwainĩ naguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ kahũa na tũgũkorwo na chairman Mũthuri Henry wa the new KPCU Mũthuri Kenywa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Twanyua cai rũcinĩ tũrĩnyua kahũa hwainĩ. Mũtigũkoma. Tũgĩtiriha aroma 8:18 nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tũgakorwo tũkaguũrĩrio atĩ nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa
tukaguũrĩrio njega kĩrĩa gĩatũma njũrie kaũndũ kau ka ithĩ-irĩ nĩguo agĩkũyũ mamenye cira wao no macirire marĩ wao aiki tondũ igua more than 60% ya ithĩ ciĩkũ ciĩgũkũ cira wanyu no nyuĩ mũrĩciria itanai dudu tigai haro tigai uko mukigucania haha na harĩa itanai dudu mwĩtane thutha wa hema ithĩ ici nĩ cianyu na mbeca ici iracoka kwanyu tũtikuongerera kana tũrutarute mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha tũmũtware mwe kwa mwe nginya studio A kũrĩa nake Ken wa kũraya nake standby gũtũtwara matũra-inĩ Ken thegio mũno Njenga na nĩ tondũ wa ndereti njega mokorwo mwĩnayo na ndĩritũ na gene cio megũkorwo magĩgeria gũtarĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani na kahũa nimo kahũa niko tũkwarĩrĩria hwainĩ kahũa niko mũkwarĩrĩria hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni ndaigua inyuĩ toro kuona nĩ rũgano rũngĩ ngwĩciria kũrĩa Ken oimĩte rĩ maugaga ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrũkao makũragia ngano ciĩtaga cai ciothe nĩ cai nginya koko ciothe kila kĩndũ thengio mũno mũgĩcirie thayũ asanti thengio mũroreri wa ceceni ya Inooro TV kana kahinda gangĩ ga kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie na reke tũrike mũtambũrũko-inĩ njĩtagwo Ken wa kũraya Minister wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ atanyĩtwo gũthoma bajeti ya mwaka wa mbeca wa 2021 na 2022 bunge-inĩ ya kaunti ĩyo ũmũthĩ kwa ihinda rĩrĩ twambe tũgũthũke nginya kũrĩa Rware kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Martin Mũnene arĩ atuhe ndeto makĩria Martin agĩkorwo nĩ ũranjigua twĩre harĩa ũrĩ na hihi gũikarĩte atĩa mwena ũcio wa Rware nĩ wega mũno Ken na ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega na Rware gũtirĩ mbara tiga no heho ũmũthĩ anga nĩ kĩingĩhire mũno na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno kaunti ĩno tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo bajeti ya gũkũ na ndĩrenda ngorwo ngĩarĩria na speaker tondũ gũkũ nĩkuo gũkorwo ĩgĩthomerwo tũmenye matanyĩte marĩkũ na MCA igana ũna nĩgetha nao matũtarĩrie andũ a Nyĩrĩ meterere kĩ speaker mũthenya wa ũmũthĩ nĩ budget tweterere kĩ muthenya ũmũthĩ nĩ tũrathoma budget na o ta ũrĩa ũrĩ mũtugo witũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũthomete budget icio ingĩ ciothe inya na no nyende gucokeria county assembly ngatho ni tondu wa gukorwo ati ithu ni tukoragwo tukiiga mahinda na mathaa na ni tuthomete budget ciothe ihinda riria riagirire na twacihitukia na undu ucio ni uteithĩtie muno muingi wa Nyĩrĩ gukorwo makiona maendeleo maria monaga na maria makoretwo makiona kwa ihinda riri kwa njira ya naihenya. Njuge budget ino igukorwo ikifocus uhoro wa kurikiria project iria county government ya Nyĩrĩ yambiririe kana ikoretwo igika thiini wa miaka ino ina na koguo andu a Nyĩrĩ ni mekuona program ira tukoretwo nayo nene makiria ya guthondeka mabarabara thiini wa kumiria andu kuria mashinani ni gukorwo ikirikirio na koguo ni tukorwo tugithondeka mabara maingi nigetha turikie uhoro ucio. Ningi uhoro wa mathibitari naguo ni tuheanite mbeca cia kurikiria mathibitari na gukiria maria mangi na njira nene. Thibitari ta ya Narumoro iria tarariho na riu ni yathondekwo thiini wa thirikari ino ya county ya Keri ni tumihete mbeca cia kumirikiria na ningi ona thibitari ya Mũkũrũ-inĩ nayo ni tumihete pia mbeca cia guthondeka outpatient block na nigetha andu a Mũkũrũ-inĩ nao makorwo makiamukira ugima wa mwiri na njira ria yagiriire kuria Karatina na kuria Mount Kenya Hospital na cio tucihete mbeca cia gukorwo tukirikiria project ira turambiririe kuu ya guthondeka maundu megie COVID-19 kana maundu megie uhoro wa oxygen na maundu ta macio mothe. Koguo ni tugukorwo tukirikiria wira wa county uria tukoretwo naguo kwa ihinda riri na njira ria yagiriire. Na rĩngĩ MCA nĩ njũĩ we ũrũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ ngwenda ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũtwĩre rĩngĩ werĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda kana mũratanya gũkorwo mũkĩona budget-inĩ mũndũ ũrakuona agwo nĩ gũkũretereire? Nĩ wega mũno mũnene hamaitwa makwa njĩtagwo Patrick Mũtahi wa Mũthoni na nũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nyĩrĩ na ithuĩ kana ta committee ya public service nĩ tũkoretwo tũrĩ mũhari wa mbere kũria governor na kũria county executive makorwo makĩrora ũhoro wa retirement tondũ andũ aingĩ mũno nĩ tũkoretwo na thĩna wa wage bill na tũrahotire kũgĩa na kĩgĩna thĩinĩ wa budget itũ atĩ andũ nĩ magũkorwo makĩretire arĩ retirement na nĩguo mbeũ njĩthĩ makorwo makĩandĩkwo mawĩra arĩa mathiaga thĩinĩ wa internship program mambie kũabsorb ni system makorwo makĩruta wĩra. Ũndũ ũcio nĩguo tũrerĩgĩrĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo atĩ mĩeke ya mawĩra nĩ ĩgũkorwo ĩkĩonekana thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kũhĩtũkĩra atĩ retirement voluntary ĩrĩa tũgũkorwo ĩgĩkwo mwaka ũyũ ũmwe na nĩ tũigĩte kĩgĩna kĩu gĩa gũtũmithia andũ maritire arĩ akiuga anake nĩ megũkorwo makĩona mawĩra. Nĩ njũĩ mũikarĩri wa MCA othe a gũkũ bũrũri-inĩ andũ arĩa magũthurire matanyĩke kwa njĩra nguhĩ?
Umuthi turathoma budget ya bilioni 8.19 na muno makiria budget njega muno ni tondu nturorete ugima wa mwiri na njira nene muno kuria turikitie gwikira bilioni 2 na nuthu na tugacoka tugekira thiini wa ũrĩmi-inĩ bilioni 488 tugacoka tugekira nuthu bilioni thiini wa waki wa bara na koguo ni budget ikoretwo ikirora muno gukorwo igicokia mbeca ici kuria macinani na nigetha uhoro wa ũrĩmi no uhoro wa biacara icio cia iria uhoro wa biacara icio cia macani kahua ona ũrĩmi wa waru mboga ukorwo ugituika wa kugacira koguo ni budget iratukenia muno ni tondu ni igeretie kurora uria mbeca icio cigucoka kuria kuri muikari wa kawaida. Andu ni makoretwo marituheirwo muturire muno ni kumana na COVID-19 rĩngĩ he ũndũ mwĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ megũkorwo makigwa makinyitĩrĩrwo thutha wa gũthũkangio guo nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩgĩna gitũ kĩrarĩ kĩnini koguo kĩrĩa twĩkĩte nĩ gũkorwo tukimahe waiver na kunyihanyihia igoti rĩrĩa turakoragwo tukimarutithia na no tũgũgĩthiĩ na mbere ta county assembly gũkorwo tũgĩtindĩka kwa ihinda rĩrĩ iritũ andũ makorwo makĩheo waiver icio nĩgetha at least magĩkorwo biacara ciao itakuhinyĩrĩrĩka. Agatariria wega gakiuga ati ni maroretie horo wa kindu gigwitwo urimi kindu gigwitwo mabarabara na oho nginya gwitigirira ati muhundu uria huraga biacara ni akorwo akiehererio marihi mamwe wa maria akoragwo akireha nigetha akorwo onake agitigirio kindu muhuko akeno akuraya uguo niguo maundu maikarite guku county ino ya Nyeri. Ngaucokeria studio kuma guku ni njitagwo Martin Munene. Gatho Martin Munene nego tumenyithio ria rware goikarite na nikoroneka kwina heho muno makiria ntu no guthi na mbere na gutuhugira maingĩ itaburuko-ini ingi itu ya muthenya wa umuthi. Maabitha a borithi ni maikitie ngono anake eri a ukorwo gatagati-ini na bangi ya muigana wa ciringi 480 mwena wa Keno Murang'a. Kurigana na OCPD wa Marago Alexander Lusala augite area marahithite bangi no kugoro-ini kwa ngari akuria gukoragwo gukuitwo kuri wa gucenjia akomwe kungithuka kana kuria kwaikaine ta spare. Maabitha a borithi mwena wa Keno marekuire eri aya athutha wa kuguru kwao guthuka na kuria mararutire na gutwara kuri mafundi magatume na hau niho borithi marendire kumenya gitumi gya kuguru gwa spare gukorwo gutekuhuthika na hau mararutania rimu ya kuguru kou niguo marakorire ni bangi irahithitwo hau kurerekana ngari ire irakuita bangi ino iraumite mwena wa Moyale erekeire guku mucii munene wa Nairobi. Area ni mahingũrĩirwo akana mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Keno metereire gukinya igoti-ini. It was carrying sand. So reaching at Kenol, it had developed a tire burst. When changing the tire burst, we discovered that they didn't want to place the spare tire. So we became suspicious and arrested the driver for a quick search to the spare wheel. When we asked him the reasons why they don't want to use the spare wheel, he said that sent for a spare wheel to Nairobi. So we suspected that there was something fishy. When we opened the spare wheel, we got some substance likely to be bunk, 48 kilograms of a street value of 480,000 shillings. Kwirago mucemi kana mukugi akorire mucemi kugo ndwamenye thirikari ye maitho jitikire tobe tuhumukire hau ni tugucokereria wega ona ciihanda thaa 7 mathaa-ini maya ma mĩaraho tukumenyithie mangĩ maingĩ ino ni ceceni ya Inooro TV jitagwo Ken Makra.